Thaa 11 nĩrĩo mũndũ ũcio kũratuĩka atĩ ageririe kũhingũra cero cia ceceni ya Kapenguria, agutha mũcinga wa obitha, amũraga na oraga angĩ matanyihĩire ana. Kuma hau, ndũgamano ya mathaa maingĩ yambĩrĩria. Andũ matigwo na ngurara, na marima ma rithathi nĩmo maronania ũrĩa maũndũ makũhanaga. Thutha wa ndũgamano ya mathaa maingĩ, maobitha a rũhonge rwa reke kuma gũkũ Nairobi maingĩra, na thutha wa birigiceni ya kahinda kanini marĩkia wĩra wao. Itharĩkĩra rĩu rĩtabanirio nĩ obitha ũmwe wa ceceni ĩyo ũrĩa ũrerĩkana nĩ ararakarĩtio nĩ anene ake. Hau kabere, thirikari kũhĩtũkĩra borithi na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ ĩkugĩte mũndũ ũcio nĩ mũndũrũme ũraikĩtio ngono agĩkwĩrwo gũkorwo arĩ wa gĩkundi gĩa itoi kĩa Al-Shabab. Mtu mmoja aliyeshikwa akawekwa kwa sel Kapenguria, na karibu saa 10 ya usiku akaomba askari ruhusa ya kwenda kujisaidia, na alipofunguliwa mlango akarukia huyo polisi na akamnyang'anya bunduki, akaanza kuwashambulia na hiyo bunduki. Na kwa mwena wa Lamu ya irathĩro, itoi cia Al-Shabab nĩigeririe gũtharĩkĩra kambĩ ya borithi cia AP ya Mangai. Matanya mao matinakinyanĩra thutha wa maabitha a borithi kũng'ethanĩra nao, kũrĩ ũmwe wa itoi icio akuire hau na wangĩ marekwo kũra marĩ na nguraro cia rithathi. Kumana na tharĩkĩra icio, bishofu wa kanitha gatoreki mwena wa Eldoret nĩamenereirie thirikari akiuga atĩ ndĩkoretwo ĩgĩkĩrĩra ũgitĩri wa bũrũri, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ona itoi ihote gũtharĩkĩra maabitha arĩa maragitĩra a Kenya. To hear such attack in a remote place, where is the government intelligence? People are just, police are found in a situation like that. Before even they reach police station, should have been known before. So we're asking the government to tighten more security and more intelligence on these people. Ona kũrĩ o ũguo, mũingĩ nĩ ũhinyĩrĩirio kũnyitanĩra na maabitha a kũiga ũgitĩri na nĩguo gwĩthemana na tharĩkĩra ta ici. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Wanjikũ.